agoshwo. Bwana asifiwe. Tukaithanio guo ni undu wa Mwathani. Amen. Nitukwambiriria githomo kia rucini wa muthi na rwimbo number 55 iria njeru na 45 iria nguru. Ni njagite okura. Sorry. Tukwambiriria namba 10. Sorry, forgive me. Tukwambiriria na namba 10. Rwimbo ruria rweru ruria rukuru ni namba 7. Nitushemere Mwathani tondu ni utugi. Atiriri nungie murango-ini ngiuringaringa. Mundu aigua mugambo wakwa na hingura murango, ni ngutonya hariwe ndianire irio nake arianire nani. Praise and worship to you. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agoshwo. Ngeithie ukongo ni uranyona. Hallelujah. Tukenete ni guka gikaro-ini giaku Ngai nigetha tumucokerie ngatho. Hallelujah. Aya tore ruhe. Nego kazo kitegwa kude na gado.
Dhamaka, Yesu, Dhamaka. Dhamaka, Yesu, Dhamaka. Mudhamaki wa dhamaki, Murodhi wa Juda. Dhamaka, Yesu, Dhamaka. Dhamaka, Yesu, Dhamaka. Namaka maondo ine maito, namaka siana ine sito, namaka gai, namaka gaito, namaka gai, namaka
want to go before the Lord together, so that Lord, we can praise our Lord, we can uplift our God. Lekei tuhoe mahoe magwataniro. Jehova Ngai ithe witu, we ithe wa mwathani witu Yesu Kristo, nituoka mbere ya giti giaku kia unene Ngai witu rucini ruru. Mwathani tugigutia na tugikwambararia, tukimenya Ngai uria wi Ngai munene, we Ngai witu wombire mundu no kiumba kiria giothe tuonaga na maitho maitu, iria tuonaga na maitho maitu na iria ciihithite kuu mai-ini, we niwe waciumbire. Kindu giothe kiagire no undu wa kiugo giaku Ngai, na nikio Ngai witu tukunenehia Ngai witu rucini ruru rwa umuthi. We murata witu, we ithe witu. Abba Father, we want to say the Lord, we are grateful. Nitukenete Mwathani ni uria twaranite na ithuĩ. Mwathani Ngai witu o mundu kuma riria Ngai witu wamurehire guku muhuro wa riũa. Jehova Ngai hau tukinyite ni undu waku Mwathani, na nikio nitugutia muno Ngai witu, we ithe witu muthamaki wa thamaki. Jehova Ngai tugakena Mwathani ona nigututua Ngai witu ciana ciaku Mwathani iria uregurire na thakame yaku Yesu Kristo. Mwathani iria Ngai witu uracimenyithirie njira ya muoyo. Jehova Ngai na nikio tukite thiini wa gikaru giki Ngai witu tondu wa gutumenyithia Ngai witu ni kuri njira ya muoyo, na nikio Ngai witu tukite gikaru giki mwatha kumatha njira yo muthamaki Ngai witu. Ithe witu ni wega Mwathani ni undu wa gutuhe roho waku mutheru. Jehova Ngai atuikage Ngai witu wa gututongoria na gututaraga Ngai witu mahinda mari mothe Ngai. Tugakena Ngai witu ni roho waku mutheru uria uitite thiini wa kanitha uyu Ngai witu Mwathani, mahinda macio Ngai witu tukoretwo Ngai witu thiini wa nyumba ino Mwathani tugakena Ngai witu ati ni ugutwarana na ithuĩ Mwathani kinyagira riria turirikia muthamaki Jehova Ngai. Ni wega Jehova Ngai witu tondu wi mwega, ni wega Jehova Ngai tondu wi mutugi, ni wega Jehova Ngai tondu ni utwendete na wendo wa magegania Mwathani. Wendo waku Ngai witu ndungigerekerera uria uigana Mwathani Jehova Ngai, na nikio tugukena Mwathani Ngai witu tondu twendaga ona riria Ngai witu tutaragirire kwendwo muthamaki Jehova Ngai. Nikio nitugukena Ngai witu muthenya wa umuthi Ngai witu ni undu wa gutwita thiini wa nyumba-ini yaku Ngai, na gutwita thiini wa hekalu yaku Jehova, nigetha tuigue mugambo waku Ngai witu. Mwathani nitukwenda kuhera mehia maitu Jehova Ngai, tondu ni tukwihitie na njira nyingi Mwathani, ni tukwihitie na njira ya gwiciria gwika Mwathani Ngai witu maundu maya mothe Ngai witu maria gothe Ngai witu tuikorwo tukwihitiirie namo Ngai witu ni twanyiha muno Ngai witu tukihera Mwathani Ngai. Ni amu tungiuga tutiri ehia Ngai witu ni kuhenania tukuhenania, na guhoro wa mandu ikorwo uri thiini witu Jehova, na no tugutue muhenania muthamaki Jehova Ngai. Turehia Mwathani, turehia Jehova Ngai witu Mwathani, twihagia na njira nyingi Mwathani, tuiguire tha muthamaki Jehova Ngai muthenya wa umuthi. Tutherie na thakame yaku Jesu Mwathani, tuhonokie Ngai witu ringi Mwathani, tondu Mwathani tubataire ni uhonokio waku Jehova Ngai. Mwathani reke Ngai witu tuhonokie Ngai witu mikire-ini ya maundu maitu Ngai witu, meciria-ini maitu Jehova Ngai witu, miaririe-ini itu Jehova Ngai witu. Mwathani tuhonokie ringi Mwathani Ngai, nigetha tuikare kuringana na uria Mwathani we ungienda, na nigetha Jehova Ngai tutuike Ngai witu wa gukenia matuko mothe ma mioyo itu muthamaki Jehova Ngai witu. Ni wega Baba tondu Ngai witu ni ututhurite, twarugama kigongona-ini giki Ngai witu tukienda guthaithanira kanitha waku Ngai uria Ngai witu Jehova Ngai wagurire na thakame yaku Mwathani. Niyo turenda guthaithanira muthenya wa umuthi Mwathani, nigetha Jehova Ngai ugituika wa kureithia kanitha waku Ngai Mwathani Jehova Ngai, nigetha Ngai witu Jehova kanitha waku tukae wa gwika o uria Ngai witu we wendete Mwathani mwega. Ritwa riaku rirogocwo Mwathani. Ni wega Baba Ngai witu, na tukahoya Ngai witu ni undu wa makanitha maria mothe Ngai witu mainamirirwo muthenya wa umuthi, maria metikitie Ngai ucio umwe, Ngai utatu mutheru Jehova Ngai witu ni twahoya ni undu wa kanitha ucio Mwathani. Itikira Mwathani kuyambararia thiini wa kanitha ucio Mwathani, na nigetha utuike wa kuonekana Jehova Ngai, wiyariririe Ngai witu thiini wa kanitha ucio Mwathani,
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani Ngai witũ thĩinĩ wa kanitha ũcio mwathani, kũngĩkorwo kũrĩ andũ matahonokete mwathani tuĩkaga kũmahonokia Ngai witũ. Kũngĩkorwo kũrĩ andũ Ngai witũ marĩ na mĩrimũ mwathani, ĩtĩkĩra kũmahonia Jehova Ngai mwega, tondũ Ngai witũ Jehova Ngai we nĩ wohonanagia mũthamaki Ngai wa gũtũũra. Arĩa mangĩkorwo marĩ na mathĩna Jehova, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmaninĩra mathĩna macio Ngai witũ. Mwathani tũririkane Jehova Ngai mwega, na makĩria tũkahoya nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ mwathani ũrĩa twĩtanĩtio naguo mwathani Jehova Ngai, ũyũ Ngai witũ wa Presbyterian mũthamaki Jehova Ngai, tũkahoya mwathani rĩu tũkoinamĩrĩire Ngai witũ mwathani, ũririkane kanitha ũyũ mũthamaki Jehova Ngai, members ciaguo mũthamaki Jehova Ngai, ũromaririkana mwathani, tuĩka matuĩke mbũri ciaku cia kwĩrĩithĩria mwathani, nĩgetha Jehova Ngai matũre Ngai witũ mwathani marĩaga kũu kwĩ nyeki nduru na kũu kwĩna maĩ mena ũhurũko, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũkaririkana kanitha witũ kuma head office mwathani Jehova Ngai, mwathani tũkaririkana moderator witũ Jehova Ngai, General Secretary mwathani Jehova Ngai, ona Ngai witũ arĩa othe matongoragia nao Ngai witũ thĩinĩ wa head office mũthamaki Jehova Ngai, ũrotuĩka wa kũmarathima na kũmeka maũndũ mega mwathani Jehova Ngai. Reke mangĩrũgama Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ mwathani Jehova Ngai, ũmambararĩtie Jehova, nĩgetha matũme Ngai witũ mwathani rũruo manengerete rũtuĩke Ngai witũ rwa gũkuona na rũtuĩke rwa kũhonoka na rũkona muoyo mũthamaki Jehova Ngai witũ. Tũkaririkana othe presbyteries Ngai witũ iria mwathani twĩ nacio baba thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian mwathani, ona kuo Ngai witũ tũkahoya mwathani tuĩke wa kwĩonania mwathani Jehova, no tuĩke wa gwĩka maũndũ mega mũthamaki Jehova Ngai. Nĩ twahoera leadership yothe ya Presbytery mũthamaki Ngai witũ mwathani ũtuĩke wa kuonekana kuo mwathani Ngai, tondũ mwathani nĩ ũmanengerete rũru rwaku Ngai, nĩgetha makũrĩithĩrie Jehova Ngai witũ, nĩgetha gũtikanagĩe ona kamwe gagĩtuĩka ga kũũra, no ithuothe Ngai witũ tũkaingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku mwathani mwega. Makĩria nĩ tũkũririkana Presbytery ĩno itũ ya Rũirũ mwathani, ĩrĩa ũtũhete mũthamaki Jehova Ngai, tũkahoera moderator witũ, tũkahoera Ngai witũ clerk witũ mwathani, tũkahoera wabici yothe Ngai witũ ya finance chair Ngai witũ na treasurer mwathani. Ririkana Ngai witũ wabici ĩno Ngai witũ ya Presbytery ĩno itũ mwathani Ngai witũ, nĩgetha ũmarathimage na ũmekaga maũndũ mega. Rĩrĩa Ngai witũ magũtua Ngai witũ mwathani Jehova, matua marĩa mothe marĩtuaga Jehova Ngai mateithagie Ngai witũ, nĩgetha matuĩke Ngai witũ wa gũtua matua marĩa Ngai witũ mangĩtuĩka mwathani magũtũrehe andũ aku hakuhĩ nawe mwathani Jehova Ngai. Nĩ tũkũririkana Ngai witũ na kanitha parish ĩno itũ ya Mũkũyũ mwathani, tũkaririkana Ngai witũ moderator witũ Jehova, tũkaririkana Ngai witũ athuri a kanitha, tũkaririkana Ngai witũ Jehova Ngai deacons, tũkaririkana leaders a ikundi mwathani, ona members aitũ othe mwathani Jehova Ngai. Twahoya mwathani gũthondekwo nĩwe mwathani, twahoya gwakwo nĩwe mwathani, twahoya kũrĩithio nĩwe Jehova mwathani. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ Jehova Ngai tũngĩkorwo twĩkĩte mwathani Ngai witũ ũtangĩgũkenia Jehova mwathani, twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha mwathani. Nĩ tũkũhera mehia ma kanitha ũyũ mwathani Jehova Ngai na members othe Ngai witũ Jehova, tũiguĩre tha mwathani, nĩgetha ũtũtherie Ngai, nĩgetha rĩrĩa tuoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai witũ mwathani ũgatuĩka wa kuoneka guo mwathani, roho waku Ngai witũ agatuĩka wa gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, andũ magatuĩka kũhonoka Ngai witũ, andũ magatuĩka kũigua kiugo gĩaku Ngai, na gĩgatuĩka gĩa kũmaka o kahiga gwa kahiga mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũteithie Ngai witũ gũkwĩhoka, ona ũkwenda mũno Ngai witũ, ona kwĩrutanĩria Ngai witũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku mwathani, nĩgetha ndũkanakore Ngai witũ mwathani tũrĩ na ũgũta, tondũ mwathani Jehova Ngai ũngĩgatũkora na ũgũta mwathani nĩtũgaga gũkarĩhwo mũthamaki Jehova Ngai witũ. Tũteithie mwathani Ngai witũ mwathani mwega, tũkaririkana othe institutions Ngai witũ iria tũhete mwathani, tũkaririkana mathibitarĩ maitũ mothe mwathani marĩa marĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mwathani. Ngai witũ mwathani mahinda-inĩ ma Ngai witũ mwathani kwĩna mathĩna maingĩ Jehova mwathani, twagũthaitha Ngai witũ Jehova Ngai ũtuĩke Ngai witũ wa gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa thibitarĩ citũ mwathani, nĩgetha mwathani gũtuĩke gwa kuonekana Ngai witũ wega na ũtugi waku Ngai, nĩgetha andũ arĩa mathiĩ kuo Ngai witũ makona ũteithio ũrĩa mabatarĩire kuo mũthamaki Ngai wa gũtũũra mwathani. Tũririkane mwathani Jehova Ngai, tũkaririkana institutions citũ cia learning mũthamaki Jehova Ngai mwathani, ririkana institutions citũ mũthamaki Ngai witũ mahinda-inĩ ma Ngai witũ kwĩna mathĩna maingĩ Ngai witũ, gũkaga Ngai witũ kinya mbeca mwathani, na Ngai witũ ciana citũ nĩ irendwo ithome mwathani Ngai witũ, ũka mwathani, tondũ we nowe ũngĩrehe kiugo gĩaku Ngai, no ũngĩrehe kiugo gĩaku kĩa mũico mwathani, nĩgetha institutions citũ ituĩke cia kũrũgama wega mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo
mwathani tukahoya ni undu wa thirikari itu mwathani iria tongoretio Ngai witu ni president witu mwathani Jehova Ngai ona deputy wake mwathani Ngai witu all the ministers Jehova King of Glory tukaririkana Ngai witu ona all the MPs Jehova tukaririkana Ngai witu mwathani utongoria wothe uria uigana mwathani kuma uria munyikinya uria munene mwathani twamahoera wega na utugi waku mwathani Ngai witu itikira mwathani kumathamakira mwathani nigetha Jehova Ngai ria magututongoria Jehova matutongorie Ngai witu magwitigirite tondu magwitigira Jehova Ngai uhoro wa corruption wothe ni uguthira mwathani magwitigira Jehova Ngai ni ukurehe irathimo ciaku thiini wa bururi uyu witu mwathani ng'aragu ni kwa kuoneka mwathani Ngai witu ni gukugia Ngai witu mbeca thiini wa mihuko itu mwathani ni undu Ngai witu ni ugwika maundu mega mwathani gituteithie guikara kuringana mfango waku Ngai mwega na mutugi tukaririkana muthenya wa umuthi tukite nige metha-ini yaku Ngai nigetha tutuike ya kuhunio ni mwathani itikira gutwariria na kiugo giaku Ngai wa muoyo mwathani reke Ngai witu tutikainuke Ngai witu uria tukire mwathani Jehova Ngai tuteithie mwathani kuhingura matu maitu ma ngoro na ma mwiri mwathani nigetha tuigue kiugo giaku Jehova Ngai wa muoyo tuthikiririe tuike maundu mega mwathani na mwathani ibataro riothe twina rio Jehova Ngai itikira mwathani guguritungatira muthamaki Jehova Ngai na nigetha mwathani gikaro giki tukiuma tuge ni tuocemanĩtie nawe mwathani nigetha ona tukeririria Ngai witu ona guka hindi wege mwathani nigetha turathimwo niwe mwathani riria andu aku mahuna riria andu aku Ngai witu manyotoka riria andu Ngai witu mahurukio riria andu aku Ngai witu mahonio Ngai witu ni maigua kunyotera mwathani ona gucoka ringi twike maundu mega muthenya wa umuthi turathime mwathani Jehova Ngai ona tugithie metha-ini wa metha-ini iria theru Jehova Ngai tuteithie mwathani kumenya Ngai witu ati ni mwiri waku Ngai ona ni thakame yaku Ngai tutukunywa nigetha mwathani tutwike Ngai witu akumitia na tutwike agwitheria Ngai witu muthamaki Jehova Ngai reke tutigoke thiini wa metha-ini yaku Ngai witu oguo Ngai witu no reke tuke mwathani twitheretie nigetha mwathani tutwike akwamukira mwiri waku ona thakame yaku Jesu ni wega baba tonu watuthikiriria kwikoro kuri undu tutana kwariria mwathani ni umoi mothe mwathani twika wa gutuhingiria thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo mwathani na mwonokia witũ twahota cokia ngatho ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũramũthĩ ici cia ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ na gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Nina sababu ya kukusifu Yahweh. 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 ukuu wako, matendo yako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Matendo yako, uaminifu wako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Yale umefanya yananishangaza, yale umetenda ni makuu sana. Nina sababu ya kukusifu Yahweh. nina sababu
sijaona mwanaume kama Yesu. Huku duniani nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa kwa tabu, yeye walitaka kumuangamiza, hawakujua kuwa yeye ni Mungu, walidhani ni mtu wa kawaida. Vita vyake Mungu nani atashinda? Hakuna, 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 kweli hakuna. Aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna. Aliye mwanaume kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna. Aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna. Aliye mwanaume kama Yesu, hakuna, aliye kama Yesu, kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna. Aliye mwanaume kama Yesu. Tunapigia Yesu makofi kidogo kanisa, tunamwambia Bwana hakuna mwingine. Hakuna, hakuna, kweli hakuna. Aliye kama Yesu, kweli hakuna, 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 kweli hakuna. Aliye mwanaume kama Yesu, hakuna, hakuna, kweli hakuna. Aliye kama Yesu, kweli hakuna, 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 kweli hakuna. Aliye mwanaume kama Yesu. Amen. Reke itũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩyo mĩega ya gũkumia Mwathani. Rĩu nĩ ihinda rĩa ciana, watoto wote wakuje. Yoda Miriam, watoto wale wako nje kujeni ndani. Watoto hapa tunataka wawili watatu, presentation wawili watatu. Praise God. Praise God again. My name is Trisha Modani and I have a song. Jesus, yeah, you have done it again. Jesus, yeah, in your special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah, thank you. Thank you. Tumpigie makofi. Praise God. Praise God again. My name is Seven Yonjana. Have a song. Watoto wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu ya. Nasikia kichwa, tumuna mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu ni my thank you. Thank you. Sasa sijui hapa haya. Praise God. Praise God again. My name is Vanessa Kazenji. I have a song. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior. Every day, welcome. Welcome. Tumpigie makofi. Sasani, my name is Natalie, and I have a song. Baby
Tumipigie makofi wa mwisho. Praise God. Praise God again. My name is Vanessa Wanjiru and I have a song. Twinkle, twinkle, little star, how I watch you are like a diamond in the Twinkle, twinkle, how I love you. Sasa ni hivyo, si ndio? Ni hivyo, tukienda kwa classes tutapewa wakati na walimu. Ni twekererwo Apostles Creed to projectro kanitha nturugame. Nani atatuongoza kwa Kikuyu? Nani amejua kwa sasa kwa Kikuyu? Ndio ile, ndio hii na ndio hii. Haya, tuseme pamoja. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe. Amen, amen. Si tutajifunza, si ndio? Tufunge macho tuombe. Kila mtu tufunge macho. Wengine hawajafunga. Acheni tuombe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwacokia ngatho nĩ mweke wa tũhe na ciana citũ agũka nyũmba yaku. Rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ, ciana cioka harĩ we Jesũ nĩ ciagiririo nĩ arutwo. Nĩ ũkiuga itige kũgirio gũka kũrĩ we. Nĩ tondũ ũthamaki waku nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Na nĩguo tũrenda kũ-declare rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mahinda ma mĩaraho atĩ ũthamaki waku nĩ witũ na ciana citũ. Ici ci haha na iria i kũndũ ũtigaine. Twakĩhoya ũmarathimage na ũkoragwo wĩ hamwe nao, ũmahithe harĩa thũ ĩtangĩmakinyĩra. Na waya magĩthiĩ gũthomithio Mwathani, nĩtũramaneana moko-inĩ maku, tũkahoya ngoro icio warie nacio. Handa mbegũ Mwathani yaku ĩgũtũra ĩrurumũkaga, ĩmateithagia mĩtũrĩre yao gwĩka wendi waku na gũgũtĩĩa na kwĩnyihĩria. Nĩtũngĩrathimithia arimũ arĩa merutagĩra na njĩra nene gũthomithia ciana ici, onao marathime no meke wega. Ona ithuothe reke twĩkerutaga na ciana ici, nĩ tondũ watwĩrire ũthamaki waku nĩ wa arĩa mahana taya. Gĩtũteithie ithuĩ, ona ithuĩ o mũndũ tũkaririkana rĩrĩa ũrakenio nĩ ithuĩ nĩ rĩrĩa tũhana ciana ici. It's our prayer that virtue icio cina ciana nĩtũgũcietha na tũcirĩmĩre ituĩke part of our life, nĩguo wĩ igũrũ ũgakenio nĩ ithuĩ. Thiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na service thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Twendeni kwa madarasa. Amen. Twacokeria Ngai ngatho nayo nda Miriam nĩ ihinda rĩu rĩa ciana. Kanitha reke itũhũrĩre ciana citũ rũhĩ kinya iria itanoka, nĩ tondũ nĩ kĩheo kĩnene tũhetwo nĩ Ngai. Ciana ikiumagara twĩna presentation ya choir. The only presentation we have today. So choir, you can get ready.
ito appreciate kwaya wega nĩ tondũ wa mũinĩre wa mũthemba ũcio. Tũgwĩta session crack. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ nguoya kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni inyuothe handũ-inĩ ha CAC session na handũ-inĩ ha parish minister, na niĩ ndĩramũkaribisha nĩ Mũgambi Samuel. Yesu Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Karibuni nyote, no ũgeithio ũcio mũriganĩtio mwere karibu katika nyumba ya Bwana. Asanti. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ CAC session na me haha na nĩ wa me haha mbere. Let's appreciate this group. However, we have a few that have apology. Twina Elder George, Elder Waidimi na Elder Charles nĩ mathire mũcemanio mena ciana cia cukuru na nĩ gwĩtanĩtwo mũcemanio nĩkuo makĩrĩ nĩkĩo matakĩrĩ haha. Next week nĩ tũgatongorio nĩ groups of chairpersons. Nĩ tũgakorwo na group mission Sunday na nĩ tũgatongorio nĩ chairpersons a groups, koguo nĩo magakorwo me wĩra. Kũngĩkorwo wĩ mũgeni nĩ ihinda rĩa mbere gwĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Labda wewe ni mgeni umekuja kushiriki siku ya leo, tungeomba usimame ili tukaweze kukujua na kukutambulisha. Yes, we have a young lady on the other side and a gentleman here. Habari yenu? Naitwa Simon Chege. Nimetoka hapo 4 Ways. Karibu Simon, let's appreciate Simon. Praise God. Amen. Praise God again. I'm Lynette and I serve in Kandara Parish. And I'm the parish minister Zephania Maina and under the moderator Reverend Inoti. Thank you, Annette. Annette and Simon, let's remain standing. Tawakaribisha ndugu zetu katika ibada siku ya leo, tukamuabudu Mungu Muumba katika roho na kweli. Twawakaribisha ndugu zetu katika ibada siku ya leo, tukamuabudu Mungu Muumba katika roho na kweli. Thank you. So if you have decided to be fellowshipping with us, no mutuenena have Vestry, Simon and Annette, we are ready to receive you and thank you. May God bless you. Nĩ tũrĩ na Holy Communion mũthenya wa ũmũthĩ o tũrĩa twamenyithirio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na after maũndũ mothe makĩrĩkĩra after preaching nĩ mũtungatĩri nĩ akuoerera igongona rĩu. Nĩ tũrĩ na admission na readmission, andũ arĩa marĩkĩtie pastoral marĩkĩtie catechism class na nĩ mamũkĩrirwo thĩinĩ wa pastoral session, onao mũthenya wao nĩ ũmũthĩ nĩ makwamũkĩrwo twarĩkia preaching. That program will come toward the end. Na no tũrĩ na members nao mokĩte on transfer, onao no makũricivwo ihinda rĩu rĩakinyĩrĩra. Nĩ tũrorio ũhoro wa kũheana irio nĩ ũndũ wa our sisters na our brothers mena ng'aragu kũrĩa itũũra rĩa Zombe kũrĩa Kitui County, na nĩ kũrĩ gĩkundi gĩa presbytery gĩgathiĩ kuo 25th and 26 and 27, sorry. Koguo nĩ tũkũrio na gĩtĩo tũheane irio in the course of the week, na gĩkorwo ndũkĩrĩ na dry food or the cereals
you can also give cash and label it clearly. It's for Zombe Mission. District Fellowship nĩ tukagĩa nacio mũthenya wa Wednesday 25th na nĩ thĩinĩ wa district citũ mathaa marĩa twĩtĩkĩranĩtie na venue ĩrĩa tũgakorwo tũhetwo. Nĩ tũrĩ na group mission Sunday o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwanĩrĩra na mũthenya ũyũ nĩ ithuĩ tũra requestwo tũkahota kũruta indo itiganĩte iheo nĩ ũndũ wa kũrũgama na ikundi citũ ciothe. Ikundi citũ ciothe nĩ ikoragwo na budget nĩ ũndũ wa kũrũgama na activity iria makoragwo mena cio throughout the year, na no tũkoretwo tũkĩma support but nĩ kũronekania arĩ wega ithuothe tũngĩhota gũ support na kũrũgama na group activity nĩ ũndũ ũkĩrĩ mwega. Twarĩkĩrĩria announcement, chairperson ũrĩa ũrarũgamĩra ikundi icio ciothe nĩ agũka nĩgetha atũtarĩrie makĩria. No mũthenya ũcio wa Sunday groups iria cikoragwo ci uniformed such as PCMF, Women's Guild, Church School, Brigade makorio magakorwo me in their uniform. No tũrathiĩ na mbere kũharĩria ũhoro wa infant baptism, gũbatithio wa ciana, na so far nĩ tũrĩ na andũ maneanĩte marĩtwa, they are 5 in number, ciana 5, na mĩbango no ĩrathiĩ na mbere. Okorwo wĩna mwana ready for baptism and you are a full member, no uneane rĩtwa kwĩ elder district nĩgetha mũthenya wa ibatithio, mũthenya ũrĩa gũbangwo ibatithio nĩ tũkũmenyithio twarĩkia kũ receive marĩtwa macio. Nĩ tũrĩ na pastoral visitation program ĩrĩa ĩkoragwo our parish minister na mũhunjia na elders na deacons magĩcera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tukagĩa na fellowship kũu. Program ĩyo ĩho ya mwaka ũyũ na ĩkwanjĩrĩria Tuesday, not this Tuesday, Tuesday next week but one. Tuesday next week but one, that is the first week of March, na maũndũ mothe makĩrĩ in place. Program ĩho we will inform the respective district that are beginning. Christian Education Sunday igakorwo 8th of March. So the Christian Education Week will begin on 2nd of March, kuma 2nd of March to 8th of March. Na Christian Education Committee no mathio na mbere gũkĩharĩria. Theme ya mwaka ũyũ, it is looking beyond the horizon, enhancing collaboration, competence and capacity building. Na ĩderivetwo kuma Genesis 13, section 14b to 15. Look around from where you are to the north and south, to the east and to the west. All the land that you see, I will give to you and your offspring forever. So that is the theme ya Christian education this year. Youth Fellowship ni maracokeria youth ngatho ona magacokeria parents ngatho ni undu ni merega gukorwo na a very successful physical Bible study muthenya wa Thursday 19th February. Koguo magacokeria aciari ngatho ona youth ni gukorwo ni mahotire gu participate na theme yao yari walking in purity. PCM Mukoyo Sacco ni maratumenyithia ati ni magakorwo na AGM, the 11th AGM ĩrĩa ĩgakorwo 7th of March na nĩ kũrĩa PCA Church Hall kuma thaa 2:30. Twĩna family 2 iracakaya nĩ kweherwo nĩ endwa wao. Family ya mbere nĩ kuma kũrĩa Ebenezer District, tukamenyithio family ya Lina Otieno na mũyuthi ũkoragwo agĩũka gũkũ etagwo Vincent nĩ morirwo nĩ baba wao. Not Fafa wao, is it their father? Yes, we are informed that their father rested. I think it's now the grandfather to Vincent, but mother to Lina Otieno. The father is known as Marcus Okero Nyongo. Na kwao nĩ kũrĩa icagi gĩgwĩtwo Obei, Muhoroni constituency kũrĩa Gĩthumo. Koguo tũririkane gũcakaya na family ĩno ya Lina Otieno rĩrĩ maracakaya nĩ ũndũ wa baba gũkorwo nĩ amatigĩte. Tũtimenyete mũthenya wa mathiko no wega kũmaririkana thĩinĩ wa mahoya ona kũma support. Family wengĩ nĩ ya kuma kũrĩa Birishiba, family ya Catherine wa Njogo kana tũmwĩtaga wa mũnene, ona nĩ tũramenyithirio mũthenya wa ira
mamu wao nĩ arahurũkire Rose Jerry Biga nĩguo rĩtwa etagwo, na tũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na mahoya. Tũtimenyete ana either information twamenya nĩ tũkũmũmenyithia. Ngai ũmwe amũrathime tũkiendelee hamwe na service. Chairman wa our committee ĩrĩa ĩrabanga ũhoro wa Mission Sunday, Group Mission Sunday, karibu. Nĩtũmũ appreciate agĩũka. Bwana asifiwe. Ngai twaheo goci. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kamweke gaka our session clerk anaitwa Anthony Kamura, toguo mwerũ, na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. No nyende tũgĩthiĩ na mbere kuuga ũrĩa tũroiga IT mũtwĩkĩrĩre 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Nĩ tũgũthoma o tũgĩthiĩ na mbere. IT please. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga tondũ our session clerk nĩ akoretwo agĩtarĩria ũhoro wa group mission day, na nĩ ũkinyĩte tondũ rĩu nĩ Sunday ĩno ĩroka. Na nĩ ndĩramenya nĩ twĩharĩrĩirie ta members tondũ the various group chairpersons nĩ mathiĩte thĩinĩ wa group citũ na magatũhe ũhoro ũcio no karikĩra. Koguo nĩ ndĩrehoka ithuothe nĩ twĩharĩirie nĩgetha tũke tũrute iheo cia kũruta wĩra wa Ngai thĩinĩ wa groups. Tondũ nĩ tũĩ group citũ nĩ ibanga activities cia throughout the year, na nĩ wega to support group icio nĩgetha ihote gũthiĩ na mbere na activities ciao. Na tũtingĩenda gũkinya handũ gũtuĩke henda group ĩrabangĩte a certain activity na ĩtuĩke ndĩgwĩka atĩa, ndĩgũthiĩ na mbere tondũ hihi gũtirĩ na mbeca cia kũigana. Na session clerk nĩ atwĩra that group budget yarĩ total of 6 million. Na so far nĩ mahotete commit, kana kanitha nĩ hotete commit 2 million. We are looking for 4 million nĩgetha to make sure atĩ activity ciothe nĩ cieka atĩa, nĩ ciatuĩka successful within the remaining period of the church year. Koguo tũgĩetha kĩrĩa tũretha, kĩrĩa Ngai egũtũteithia, tũmenye tũretha kĩ, at least mbeca cigana 4 million, that is the target. Gwĩciria nĩ mwĩrĩtwo thĩinĩ wa group cianyu atĩ mũthenya ũcio tũtirenda kũdeal mũno na cash. Koguo ũngĩkorwo ikĩtie mbeca ciaku pay bill ya kanitha, ũcoke ũikĩrie treasurer waku message ĩyo nĩgetha akahota gũkũharĩria rĩthiti ĩrĩa ũkoya Sunday morning na nĩ ũka present haha twakinya ihinda rĩu rĩa raise funds. Koguo liaise na your treasurer nĩgetha ahote gũkũrecord na harĩrie rĩthiti yaku. Tũrĩ o hau nĩ tũmenyete ta kamĩtĩ ĩno ĩraharĩria ũhoro ũyũ, no kũrĩ andũ maroria ciũria haha na harĩa. Na kĩũria kĩmwe kĩrorio mũno, tũroiga nĩ mũthenya wa kĩ, wa groups. Nĩtiguo nĩ kũrĩ member wĩ gũkũ kanitha ĩno na belongete to 2 or 3 groups, nĩguo kana tiguo? Rĩu agakĩrigwo akarũgama na group ĩrĩkũ. Ũhoro ũcio nĩ tũkinyĩire na tũkaũ discuss, na tũroigire atĩrĩrĩ, one member, one group. Rĩu wewe in more than one group nĩwe ũka decide kũrĩa Ngai egũkwerekeria. Ũigue niĩ ngũrũgama, nĩ tuge wa Women's Guild na we EVC. Ũngĩigua ũkũrũgama na Women's Guild ũthiĩ haki ha Women's Guild, waigua na EVC ũthiĩ kwa EVC, tũ hamwe. No tũroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ official wa gĩkundi kĩna, angĩkorwo wĩ official wa gĩkundi kĩna, we no nginya ũrũgame na gĩkundi kĩu mũthenya ũcio, tũ hamwe hau. Koguo we ndũgathiĩ group ĩngĩ o ĩrĩkũ. Angĩkorwo wĩ official wa gĩkundi, we ũgathiĩ kũrũgama na gĩkundi gĩaku na ũheane kĩrĩa Ngai agũteithĩtie. Hau nĩ twaiguana? Nĩ tũramenyete na tũkaigua atĩ andũ nĩ maroria ũguo mũno atĩ angĩkorwo in more than one group ngarũgama na group ĩrĩkũ. Rĩu we nĩwe ũgathura kũrĩa Ngai agakuorotithia ũthiĩ ũrũgame na group ĩyo. No akorwo wĩ official wa gĩkundi, no nginya ũrũgame na gĩkundi gĩaku. Tũ hamwe hau. Rĩu no ũkore mũndũ rĩngĩ nĩ wa JPRC, nĩ official kũu, no still nĩ member wa PSMF. Rĩu no mũhaka ambe athiĩ arũgame na kĩ, na JPRC, tondũ kũu nĩkuo mũtongoria. Kuma hau nĩ twagweterwo nĩ our session clerk no gũtĩtĩrithia ũhoro wa andũ arĩa othe mena uniform, members othe mena uniform itiganĩte thĩinĩ wa group cianyu,
make sure that nwoka na uniform yo nigetha tugemie gongona tugemie muthenya ucio na kumenyeke for sure at it is a group mission Sunday. Tugemwe hau okorwo we Women's Guild ukana kiria wina kio, PSMF the same, EVC brigade and the rest, mundu othe wina uniform ya muthemba muna oke nayo muthenya ucio. Undu uria ungi turari horo wa ikundi na for one reason or the other ni kuri hihi mundu mumemba witu wi guku na ndari gikuruvu ali affiliate nayo. Yes, ile matiri kuo na no tukimahoe riu mundu akigeria ku affiliate na group na make sure you are in one group. Tuna group ta 12 thini wa kanitha, you can 12 can 13. Please identify one of the groups area ogi associate nayo as a member wa kanitha uyu. Waigwa ni PSMF igera gukorwo we muthuri kana mundurume, waigwa ni Women's Guild, if you are lady the Women's Guild, waigwa ni EVC ukorwo na kiheo kiu kia mission work thie ku brigade na kuria kungi, no make sure ndunaikara utari na ki na gikundi. Riu angikorwo we ndu na gikundi, please muthenya ucio no nginya ga support gikundi kimwe. Ukorwo we mundurume ndugithie kwa PSMF kana tiguo, ukorwo we mutumia kana muire tuthie ki kwa Women's Guild. Koguo o mumemba no nginya agakorwo gikatia agisupport group imwe haha na haria. Sasa riu tukirikiriria arume ni twaritie horo uyu Sunday na twaiguanire na no wega ndimwire no tugucemania ringi kanitha ino ya tene kirathi kia mbere haria na nikuo tukunyura cai na ndirona going forward hau tari ho turi twaragirwo gacai gaitu tugikara hau tukaria maundu maitu hau. Koguo twarikia tutigathie haria tuthie kuria. So thank you very much, may God bless all of us. Tuhoere muthenya ucio tuige mahoya-ini nigetha tukiuma Sunday tukorwo twina mbia cia kuigana cia kurani group cio ciothe. Taru no imagine church school eritwo ni yakanjirwo ka activity kana tondu hihi kanitha mbeca ni cia tingiara. No imagine ciana icio ciritwo ati itiguthie handu iravangitwo ni iguthie. Nigio twina jukumu iyo na session karake ni atwirire ati kuma twatuika parish turirikane majukumu no maingi na no ithu tureka atia turamit. Koguo cia gitingiara tukaihorereria na nikio gukinyite hau. Mungu awabariki sana na tugietere Sunday nigetha maundu makorwo memega. Ithu tutikionire haria 2 Corinthians gugite tuthome o tugithie na mbere 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Thank you, may God bless all of us. Thank you very much. Our session clerk ni wira munene arutaga, and now our group mission chair. Nigutumenyithia uhoro wa mission day na nitwire atwi kanitha-ini ria tuguthi mission tutikoragwo twina itheru itiguo nigetha Ngai eke atia aturathime. So we thank God, reke Ngai atuteithie twihariririe nigetha tuthio na mbere na kurathimo. Riri ni ihinda ria kwiheana indo iria tureheire Mwathani tugitwarithio hau ni Elder Kiuna. Bwana asifiwe. Ni ihinda ria kugoca Mwathani na kiria tumureheire. Twerwo tuthome, ndiu kana athoma karaini ka muthia karoiga atia. God loves a cheerful giver. Na Gikuyu Ngai endaga mundu uria heana na ki akenete. Deacons kirai. Deacons tutire. Na giki kia massive basket ni undu aria mehereirwo ni nguria one of the praise team member arugame nakio mwisho-ini na twambirie na please. Aya nero pay bill twekererwo screen-ini pay bill
kwa screen. Wapigie Bwana. Inua macho yangu Hata nyinyi nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hatasinzia na hatalala, yeye hatalala anilindaye. Yeye ni mlinzi wa Israeli, pia ni mlinzi wangu mimi. Hatasinzia na hatalala, yeye hatalala anilindaye. Yeye ni mlinzi wa Israeli, pia ni mlinzi wangu mimi. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ni mlinzi wa maisha yako, uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Yeye ni mlinzi wa maisha yako, uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. wale wako na taifa kanisa, tusimame. Aliyezifanya mbingu na nchi. Naita mchungaji. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Aria marutite tithe over the week, whether physically or online or with studying orders, kindly step forward for a prayer. Na ungikorwo wina sacrifice of thanksgiving or any kind of a special giving, no, you can step forward for a prayer. And before we pray as a church, no wega kugweta maundu maya makonie wiheani, that tungirora uria wothe mwathani aturathimite, tungirutira na Ngai atuteithĩtie kweheana gĩcunjĩ gĩa 10. Maũndũ ta mau ũraigua tũgĩenda gwĩka sadi, tũtingĩkameka. Bwana Yesu asifiwe. But we find ourselves constrained ni resources. Naguo mwena ũyũ ũngĩ no tũrenda wĩra wa Ngai ndũkarũgame, ũkonie ciana citũ, ũkonie youth, ũkonie atumia arũme. But what we give is not that enough to sustain the budgets that were declared through our groups. No, nĩngwenda kũmwĩra atĩ we always pray atĩ Mwathani arahũre ngoro-inĩ citũ ũhoro wa wĩhokeku
wa wiheani. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wĩ hau na maybe ndũrĩ wona, maybe ũtũrĩte ũheanĩte mũhothi wa ciringi 100, we would ask each other, kaĩ Ngai atarĩ arathimana na ũndũ ũngĩ? Mwathani arogocwo. Angĩkorwo tũrĩte hau, you decided mũhothi wakwa nĩ 200. Has the Lord never blessed you in any other way? Angĩkorwo wĩ hau mũhothi waku rĩngĩ nĩ 500 kana 1000 kana whichever, tũranie ciũria ngoro-inĩ citũ, kaĩ Ngai atarĩ atũrathima na ũndũ ũngĩ? Mwathani arogocwo. Can we make a decision? Tũtue itua, tondũ kanitha witũ tũrĩ arathime. Like now, kuma Januari hingũrĩire acirika hakuhĩ na nyũmba njerũ makĩte. Nĩ hoire ngari ta 5 njerũ acirika magũrĩte. And these are blessings the Lord has really blessed us with. Praise the name of the Lord. I think the Lord can touch us. The Lord can convict us. The Lord can give us wagĩrĩru ũcio wa kuona atĩ twaingĩra harĩa gate twĩna responsibility ya gũtungata kanitha ũyũ, nĩgetha ta rĩu ũguo twaigua kwĩna mathiko mangĩũka me Mũhoroni, we shall not sit on this side gũstruggle kwĩyũria tũgũthiĩ kũrũgama na family ĩyo atĩa, because the resources they are not enough. Bwana Yesu asifiwe. Na ũrĩa twĩkagĩra mũndũ wĩ haha Gatũndũ noguo tũkwenda gwĩkĩra mũndũ wĩ kũu kũraihu, because that is the ministry of the church. Kaindĩ nĩ tũroria with a lot of humility, nĩ tũĩ kwĩna maũndũ maingĩ, economy nĩ nditũ mũno, no economy-inĩ ĩno nĩ mwaigua nĩ hingũrĩte nyũmba hakuhĩ cigana 5, ndũrĩ ũcio ũngĩ o economy-inĩ ĩno. This economy no hoire andũ ngari njerũ acirika gũkũ o economy-inĩ ĩrĩkũ? No thiĩte kũhoera biacara cia acirika. Ngai na warora biacara ĩyo is not of 2 millions or 3 millions of whatever millions. Koguo as we pray today here, it's my appeal as your minister. Rekei tũigue twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra parish itũ, na mũkĩririkane mũkĩrĩ na kĩrathimo atĩ mũtungatĩri wanyu nĩwe moderator wa kũndũ kũngĩ. Koguo Mwathani arotũteithia gũkĩrũgamĩrĩra riri ũrĩkũ? Riri ũcio with a lot of humility. Tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ marathiĩ makĩaragia kanitha nĩ gwĩtia, kanitha nĩ kĩ. Kaindĩ rĩu we have a duty ya kũrũgama na wĩra wa Ngai. And when the Lord blesses us, cia indo ciake ndarĩtũtiga ũguo harĩ maũndũ maitũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rekei tũhoe. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ twarũgama mbere yaku gũkũgoca na gũgũkumia. Nĩ twarũgama mbere yaku gũtĩithia rĩĩtwa rĩu rĩaku itheru na rĩ hinya. Wĩhokeku waku Mwathani nĩ wa tene na tene. Tha ciaku Mwathani itũũraga inyitĩrĩire andũ aku mahinda mothe na kũndũ guothe. Nĩwe ũtũrathimaga na hinya wa kũ-make wealth nĩgetha tũtonge na tũgĩe na indo. Nĩwe ũtũrathimaga na ũgima wa mwĩrĩ ũkagiria mĩĩrĩ itũ ĩrware. Tũkahotaga o rũciinĩ kumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ ma kwandĩkwo, mawĩra-inĩ maitũ ma mĩgũnda, ma ũrĩithi na ma ũrĩmi, ona mawĩra-inĩ maitũ ma biacara. Ona noyo tũmaga andũ angĩ matuohorere indo cingĩtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ. Nĩwe ũtũmĩte maũndũ maya mothe mekĩke, na werũ-inĩ ũyũ wa mahinya ma economy ĩrĩa tũragerera bũrũri-inĩ ũyũ, Mwathani ndũtwagĩire na ndwagĩte gũtũrathima. Nĩkĩo mahinda maya tũngĩrũgama mbere yaku tũgũtĩe na mĩhothi ya icunjĩ cia 10, na mĩhothi ya ngatho, na mĩhothi ya kwĩheana, ona mĩhothi ĩrĩa tũrutaga rĩrĩa tuoka nyũmba yaku, o tũgĩathĩkagĩra uge waku
Ore otwirite tutikanoke nyumba yaku moko matheri. We stand in your presence, O Lord, to honor you with our tithes, O Lord, to honor you with the sacrifices of thanksgiving, to honor you with our offerings. Na nĩ twahotha indo ici o ta ũrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie kwĩhotha harĩ we. Nĩgetha o ta ũrĩa indo ici twaneana cia wĩra waku ikũrutithio wĩra mũtheru. Ona ithuĩ mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ tũtuĩke magongona me muoyo, me riri mangĩtĩkĩrĩka na mangĩgũkenia ithe wa muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa ũteithĩtie kwendia mĩgũnda marerirĩirie kwendia. Thengio nĩ ũndũ wa andũ merirĩirie breakthrough cia mawĩra mao nĩ ũmahete. Thengio nĩ ũndũ wa deals cia biacara ũratũmire ciohoke wiki ĩyo Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa maũndũ hingũrĩte, ona indo tũrendaga kwendia ũratũma cione agũri. Ona maũndũ hihi mĩrango ĩrahingĩkĩte ũratũma hingũke. Ona maũndũ ma ũru maraerekeire gwitũ matũninĩre indo iria tũrathimĩte nacio. Thengio nĩ kũhinga mĩrango ĩyo ya ũru. Amũkĩra ũgooci rĩu twarũgama mbere yaku gũgũtĩĩa. Na nĩ twahoya gatagatĩ-inĩ gaitũ na kanitha-inĩ wa Mũkũyũ Parish. Arahũra hinya na wendo wa kwĩheana. Arahũra hinya na wendo wa wĩhokeku icunjĩ-inĩ cia 10. Nĩgetha rĩrĩa watũhingũrĩra deals icio cia biacara, we remember that we need to honor you with that 10%. Rĩrĩa Ngai watũrathima na mĩcara kũrĩa twandĩkĩtwo institution-inĩ cia tũrĩha in time, tũririkanagie twĩna duty ya gũgũteithia na our portion of tithe. Gĩtũrathime ngwatanĩro-inĩ ĩno na wĩhokeku-inĩ ũyũ tũrĩa ũtheremetie kanitha ũyũ. Ũtũme Ngai andũ arĩa merirĩirie kũhingũrĩrwo mĩrango ya kũgũra buroti magĩe nacio. Ya merirĩirie kũhingũrĩrwo mĩrango ya biacara magĩe nacio. Ya merirĩirie kũgĩa na enterprise cia ũrĩmi na ũrĩithi magĩe na maũndũ mau. Ya merirĩirie promotion magĩe na those breakthrough. Arĩa merirĩirie gwaka nyũmba, apartments kana ciao cia gũikara, help those breakthroughs, oh God. Arĩa merirĩirie kuona ciana ciao advance maũndũ-inĩ manene. Mwathani ihoya ritũ nĩ atĩ ndũkanahinge mũrango na ũrĩkũ werekanĩire na kũgacĩrithia ũtũũro wa acirika a Mũkũyũ Parish. Gĩtwambararie in the city, twambararie in the land, twambararie in the village, tũtue ing'ara bũrũri-inĩ kũrĩa tũhandĩte. Mwathani na ndũkareke andũ aku mathĩne. Nĩ twarũgama mbere yaku gũkwĩra nĩ wega, ona nĩ ũndũ wa gũturĩria mbura. Ona andũ aku mathiĩ kũhanda, tũma irio icio itikorĩre mĩgũnda. Tũma makũmbĩ ma andũ aya maingĩhĩrwo na gũtikahũtwo na gũtikanyotwo. Remember us, O God. Mwathani ithuĩ tũtirĩega mũno gũkĩra acio tũracangĩra marĩ ahũtu. We pray that you may keep us na kũtũririkania ũhoro wa wĩhokeku waku. Twakũrĩrĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, arahũra ũhoro wa wĩheani wa wĩhokeku thĩinĩ wa ngoro citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ona arĩa ũngĩta gatagatĩ-inĩ gaitũ marũgame na mawĩra mamwe ma kanitha mategweterera mĩhothi ya kanitha ĩkahingia maũndũ mau. Arahũra ngoro ta icio cirũgamĩrĩre motungata ngũrani ngũrani, nĩ tondũ no wĩtanaga na njĩra ta ĩyo. Remember us, O Lord, and bless us. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tũrũgameni tũheo worship nĩ praise team nĩgetha tũasher in the Holy Communion elements as we proceed with that service. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya,
wina roe rwa thakame ya Imanueli mwene nao eyama liketiarwo mathira gagĩkobio mathira gĩko gĩothe mathira gĩko gĩothe biũ nao eyama liketiarwo mathira gagĩkobio ũici wa mbari niona Jesu yake Mwathani arogocwo reke tuikare thĩ nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ marĩ merĩ. Rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Elder Kamau from the book of 2 Kings 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja. Ithoma rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Thamaki 4 na tũkwanjĩrĩrio hau mũhari wa 1 nginya wa 7.
na nĩtũkwambĩrĩria. Na rĩrĩ, mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii, nĩ akaĩire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte. Nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova na nowe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova na nĩ ĩhokete na nĩhokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha akĩmũria atĩrĩ, ũngwenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩna kĩo gwaku nyũmba? Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ndirĩ na kĩndũ ona kĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ. Ũhoe nyingĩ mũno. Na thutha wa ũguo agĩtonya nyũmba, wĩhingĩre thĩiniĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe, o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩeheria. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we, akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magĩkĩmũtwaragĩra ndigithũ, agaciũria maguta. Na gũgĩkinya atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehere ndigithũ ĩngĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩgĩtiga kuura. Agĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio ũrĩhe thirĩ waku, we nawe wĩ na ariũ aku mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Mwathani arathime ndũmĩrĩri yake theru. Bwana asifiwe. Ithoma rĩa kerĩ toguo andĩkĩtwo harĩa 2 Peter chapter 1, tũgũthoma kuma verse 18 to 19.
naguo mugambo ucio nĩ ithuĩ twaweiguĩrĩire umĩte igũrũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hamwe nake kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire, naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũũrũmbũiya nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ mairia o nginya gũgakĩa, na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyumu ngoro-inĩ cianyu. Rĩu nĩ rĩthoma ritũ, Mwathani arathime ciugo ciake. Thank you. Amen. Tuma appreciate wega. O tukirugamaga nigetha tuine rwimbo ruria mwaruririkana rugamai. Rwimbo number 55. Nĩnjagĩte o kũraya nĩngwĩrira rĩ ndigane na mawaganu nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũkanga nĩndete mĩaka mĩingĩ nĩngwĩrira rĩ nĩngwĩrira itarĩ gwaka nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũkanga ndĩnogete nĩ gwĩthũkia nĩngwĩrira rĩ nĩngwĩtĩkia ndeto ciaku nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũkanga ngoro yakwa nĩndwaruma nĩngwĩrira rĩ ũhe hinya na wĩhoko nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũkanga Jesũ nĩwe igongona nĩngwĩrira rĩ nĩngwĩhoka o we wiki nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga
verse 5 gĩcigo gĩa gatano kĩu kĩrauga Jesu niwe igongona. Just tell God atĩ niwe igongona rĩrĩa itherũ. Twĩnengerane harĩ Ngai nĩ tondũ he maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩka. We just need Jesus to be our sacrifice. Jesu niwe igongona nĩngwĩrirare nĩngũkwĩhoka we wiki na niĩ nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcangacanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũkaga. Ti-itherũ we Ngai niwe igongona rĩrĩ muoyo. Nĩtũcangacangĩte gatũrũme ka ũthingu na harĩ we noho Ngai tũrĩ o na ũhurũko Jesu mwega. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, twaria ngoro citũ cigwĩtĩkĩre. Wĩingĩre thĩinĩ witũ gatũrũme ka ũthingu, wĩingĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, wĩingĩre maruo-inĩ maitũ Ngai, wĩingĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na bamĩrĩ citũ, nĩgetha tũkuone mũno makĩria. Arĩria ngoro citũ mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ tondũ we nowe twĩrirĩirie, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngeithiai ũguo Mwathani agocwo. Njĩtagwo Macharia, ngahonoka na ngamenyerwo nĩ Kristo. Nĩngwenda twarie ũhoro wa ciugo icio twathoma na njĩra nguhĩ, na ngwenda mũno ũmũthĩ tũmĩnje na verse ĩyo twathoma gĩcigo gĩa gatano atĩ Jesu niwe igongona. Bwana Yesu asifiwe. Twanageria gwĩciria ũhoro wa Jesu ũyũ, twanageria gwĩciria Jesu ũyũ no, twanageria kũmwĩciria thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, no ndiũĩ kana twanamuona arĩ igongona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩrĩa etĩkia maugaga it is the Lent season. Bwana Yesu asifiwe. Kana ihinda rĩa kwĩnyerekia. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩa tũreharĩria ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa mũhonokia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. No ndiũĩ kana tũrĩ twakinya gwĩciria atĩ mũhonokia ũyũ twaragia ũhoro wake rĩ, who is this person that we call Jesus? Bwana Yesu asifiwe sana. Ũrĩa ũcio ũngĩ Jesu no. Ndũmũrie wega Jesu rĩ? No. Bwana Yesu asifiwe. Na ngwenda tũnyitithanie ũhoro ũyũ wa Jesu na thimu ĩrĩa twĩ nayo ya mwaka ũyũ. Nĩngũgeragia gwĩciria ũhoro wa first service hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia akinyire handũ oria atĩrĩrĩ, nĩtũraria ũhoro wa being grounded to the true prophetic word of God. Na ndageria kwĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Macharia rĩ, nĩ atĩa ndĩre ground kana nĩ njeterere mũthenya wa kiumia hunjĩrio nyinũke gũtarĩ ũndũ ũngĩ? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndĩreka? Nĩ kwĩrĩmĩra kũrĩkũ ndĩrerĩmĩra nĩgetha nduĩke wa kũhandwo hau harĩ Ngai? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũri ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũreka. Tondũ ũhoro tũgũka Sunday kanitha, ũkio hunjĩrio, wĩinũke weterere Sunday, na tũgathiĩ tũkiugaga ithuĩ wĩra witũ no kũhandwo tũtirĩ ũndũ ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwo. Mundu uyu wetagwo Jesu thĩinĩ wa Old Testament ũngĩthiĩ ũthomete, he is called the promised Messiah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ atĩ nĩ kwarathĩtwo atĩ nĩ twereirwo nĩ gũgoka mũndũ ũrĩa ũgatuĩka wa gũtũhonokia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa being grounded, ũngĩthoma na nĩ twataũrire hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩga tukiaria ũhoro wa the word thĩinĩ wa Johana 1 John 1:1 ũngĩtwarithia hau yugaga, in the beginning there was word, and the word was with God, and the word. Bwana Yesu asifiwe. Koguo kiugo gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo rĩ, nĩkĩo Jesu ũyũ tũreciria ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Biblia ũngĩthiĩ ũthomete Genesis 3:15, Genesis 12:13 ciaragia ũhoro wa the seed of man. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ mbegũ ya mũndũ. Nekauga atĩrĩrĩ, points to one who would defeat evil. Atĩ mbegũ ya mũndũ nĩ ĩgoka na niwe kahinda kana kahotoria mehia mathe mathi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Atĩ mbegũ ĩyo nĩ ĩgoka no nĩ gatoria mehia mothe na nĩrĩo igongona tũreta Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, the suffering servant. Elo ciũngĩ, the suffering servant. Atĩ mũndũ ũyũ nĩ aririo thĩinĩ wa buku ya thĩinĩ wa Old Testament atĩ nĩ agoka, nĩ agathĩnio, nĩ agatandiũrwo, nĩ ageka macio mothe nĩ tondũ wa niĩ na nĩ tondũ waku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Tũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩria ũhoro wa Easter, tũgĩthiĩ kwĩharĩria ũhoro wa maũndũ marĩa maroka, may we identify that Jesus is the suffering servant. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. No ũhoro wa gatatũ wa maana mũno, that he will be the eternal ruler. Kana nĩwe ũgakorwo wĩ mũthamaki ũrĩa ũgũtũũra mĩaka na mĩaka. Bwana Yesu asifiwe. Twanona thamaki magĩũka, kĩrĩkanĩro kĩanaria ũhoro wa thamaki aingĩ, no nĩ gũgoka mũthamaki ũmwe ũrĩa ũgũtũũra mĩaka na mĩaka. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩwe ũ? Na nĩwe Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩka nĩgetha tuone Jesu ũyũ rĩ, so that we can receive Jesus. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Number one, it is believing in Jesus. Elo acio ngĩtĩkia Jesu. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo araini rauga atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Jesu. Take your guy. Ate etekia gai no mwĩhokewe. Bwana Yesu asifiwe. Elo cionge etekia Jesu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩna bata mũno nĩgetha ũmũmenye wega rĩ na nĩgetha ũmuone rĩ tũrabatara tu believing in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, repent and turn to God. Elo cionge repent and turn to God. Nĩtũrabatara ithuĩ twĩrire, nĩtũrabatara twĩke maũndũ marĩa mega na tũcokerere Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndwĩre ũcio ũngĩcokerera Jesu. Twaneka maũndũ maingĩ, twanathiĩ maũndũ-inĩ maingĩ, no nĩ atĩrĩrĩ nĩtũraririkanio nĩ wega kwĩrira na gũcokerera Jesu nĩ tondũ hatirĩ ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ũndũ wa gatatũ, follow him daily. Kana mũrũmagĩrĩre mahinda marĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo.
ero acio ngimurumagirire mahinda mari mothe rimwe twanarumirira maundu maingi twanarumirira andu aingi twanarumirira ateti twanarumirira andu aitu no ni atiriri mundu uria twina bata na turabatara kurumirira ni Jesu wiki. Bwana Yesu asifiwe. Mathe ni magathira, mamuhuro wario ni magathira, no Jesu egutura ari Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitwathomera ciugo thiini wa Athamaki wa Keri, 2 Kings kamuhari chapter 4 verse 1 to 7. Na twaigua rugano rwa mutumia, na mutumia uyu ni tondu muthuri wake ni akuite agikinya ihinda ria kwenda gutahwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na riria gwakinyira ihinda riu mutumia wake ni amenyire hitho emwe ati nie ndirabatara maundu maingi, ndirabatara tu o kwenyitithania na mundu wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndirabatara guthie kuri ateti, ndirabatara guthie kuri andu aitu, ndirabatara tu o mundu wa Ngai oke nigetha ndute thina-ini uyu ndinaguo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoco. Na riria enyitithanirie agithie kwa mundu wetagwo Elisha akimwira muthuri wakwa ri niakite nioete roni kana nioete thire na kenda gutahwo na agakua. No riu ri andu acio ni mokite na ndirenda gwika atia gutahwo. No undu uria urangenia na mutumia uyu ni ati ni arauga atiriri na ni uria muthuri wakwa endete Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndirageria gwiciria ngiciria uhoro wa ciugo ici ni andu igana mangiturutira wira uhoro wa relationship itu na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngageria kwiyuria atiriri ni ndihandite wega hari Kristo, ni ndihandite wega hari Ngai, ni ndihandite wega kiugo-ini kia Ngai ati ona andu aria othe turicemanagia ri ni marerutaga wira ati macaria ni endete Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Family yakwa ri, mutumia wakwa ri, ciana ciakwa ri no cindutire wira ati manie baba ni endete Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Uri ucio ngi atiriri we no urutirwo. Ndumurie wega no urutirwo wira. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mutumia uyu riria athire kwi Elisha na Maria na Elisha akimwira thie uma uthie itura-ini uhoe ndigitho uke nacio nyumba mwihingire we na muruguo na ariu aku. Bwana Yesu asifiwe. Kindu kiria ndirakenaga na muthuri uyu ati onokorwo indo ciothe ni ciathirite ni hari kindu kimwe atigitie, ni atigitie tumaguta. Bwana Yesu asifiwe. Tori ucio ungi utigitie ki? Ati umuthi ungibatara gwita Ngai ri niki utigitie ati ungiruta wira ati nie ndi macaria ndi na kindu giki ndigitie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agoco. Tumaundu twiri gwenda twaria uhoro wa thiini wa ithoma riu. Number 1, it is good to be connected. Iro cio ngi ni wega gukora unyitithanitie. Ndwira cio ngi ni wega gutuika connected. Na gutuika connected ni atiriri ni wega gutuika connected na Ngai. Iro cio ngi na Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuatuika connected na Ngai ri ni wega gutuika connected na andu aria tuikaranagia nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wega kwenyitithanagia na Ngai na andu aria tuikaranagia nao ri no wega gukorwo tuwe connected na ki. Korwo mutumia uyu matiare na relationship njega na Ngai ona ndigitho ni angiakiheiro. We ungithie itura-ini rianyu ri ni micie igana ungithie ukirugaga ukauga guku ona ndahoya guku ndiheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati guku ndingiingira tondu tutiguanaga nake. Mwathani agoco. Nduri ucio ngi ni micie igana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mutumia uyu number 1 ni anyitithanitie na family yake na Ngai na nikio arathi gukora ndungata ya Ngai akamira nie mathina makwa ni maya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kiuria ni aterere mathina maitu ri tumaneaga u nduri ucio ungi makuoneaga u. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa keri ni aterere andu aria matũranagia nao ni maikaranĩtie wega na nikio tũrerwo aterere ati endirie maguta akĩrĩ handũ arĩa mokaga kũmũtaha na agĩtigwo na mangĩ matũire marĩte. Nĩ kuga nĩ ahetwo ndigithũ nyingĩ ithe tiguo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Itũra rĩu mũikaraga rĩ nĩ andũ igana ũngĩthiĩ wĩre he ndigithũ akũhe kana ũkũheo kadiramu karĩa gatarũkangu karĩa gatarĩ na wĩra ithe tiguo, tondũ ndũcokagia, tondũ twaheo tũticoka. Ũndũ wa kerĩ, we should not be poor from the inside. Ndwĩre ũcio ũngĩ, don't be poor from the inside. Kaba ũthĩne maũndũ marĩa mangĩ mothe no ndũgatuĩke mũthĩni wa ngoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaba maũndũ maku mothe mathire, kaba ũtuĩke wa gũtaho maũndũ marĩa mangĩ mothe no ndũgatuĩke mũthĩni wake wa ngoro. Ĩra ũcio ũngĩ ndũgathine ngoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na andũ arĩa othe athĩnu ngoro nĩo maũndũ mao maikaraga makariga tukarigago ũyũ no wa kanitha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ hĩndĩ ciothe twĩrwo kwĩna effort Sunday no kũng'ung'ua kanitha ĩyo no gwĩtia mbia gũtirĩ ũndũ ũngĩ meciragia tiga mbeca. Kũu nĩ gũthĩna ngoro. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ gũthĩna ngoro. Iyo na kanitha Sunday ndigathiĩ ithe ndwonire ũmũthĩ gũtiuma andũ kũu rũ Sunday ĩyo ndigathiĩ. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ gũthĩna ngoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotũteithia tutige gũthĩna ngoro. Ngai atũrathime tũtuĩke itonga cia ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa gatatũ na wa mũico, we are rising again. Ĩra ũcio ũngĩ, we are rising again. Mwĩre no tũgũkĩra. Gũtiramakania nĩ andũ igana mokĩte gũgũtaha. Gũtiramakania nĩ mathĩna marĩkũ wĩ namo. Ona gũtiramakania maũndũ marĩa tũrĩgeragĩra. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũtumia ũyũ okĩrire rĩngĩ, ona ithuĩ no tũgũkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. We are rising again. Ĩra ũcio ũngĩ no tũgũkĩra. Twahota gũkorwo twĩna mathĩna na tũtindaga tũkĩhoya na tũtindaga tũkĩra Mwathani tũrũgamĩrie ikuũ ici ciũkire. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũcio hingũranagĩra no hikiragĩrĩria no tũgũtũkĩria rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, tigana na thĩna wĩhoke Mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũgĩthiĩ na mbere na gũtuĩka andũ a kũhandwo nĩ God planters, ithuĩ tũtuĩke ahande thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ. Nĩ tũkwamba kũruta magongona matiganĩte. Tũkwamba kwamũkĩra andũ arĩa mathire through the catechism na makĩonwo nĩ succession na magĩtĩkĩrio atĩ no mamũkĩrwo. No twende kũigua tũgĩtĩrwo nĩgetha tũrute wĩra ũcio. Judy Githai from Riverside, Esther Gathoni, Tumaini District. Ukiitwa unakuja hapa mbele. Linet Waithera, Arshadai District. Rosemary Jambi, Riverside. Eunice Zirani, Bethany. Grace Waithera, Ebenezer. Jacinta Maina, Ebenezer.
Naomi Gisare Berea, Angalieni mbele na ukuya. Darius Wangeshi Zion, Beatrice Siambua Birishiba, Pascaline Nyamboke Tumaini, Ruth Mwihaki Birishiba. Let us check whether they are all there. They are all there. Ni nguhoya sasa mugarurukire kanitha nigetha njurie kanitha kana andu aya ni mumoe through your districts. Ni mumoe, munawajua? Andu aya matimoe. Ni moe andu aya? Ni mukwenda tumamukire matuike a ngwataniro itu na matuike kanitha uyu wa Presbyterian, tuthiage rugendo rumwe rwa witikio twi hamwe twi ngwataniro tutekumona ati matiakinyaniru. Ni mukwenda tumamukire na njira teyo? Thank you, garurukai. Na nyinyi niwaulize, hata ikiwa kama mlikuja katika chama cha Succession, ningetaka hata nyinyi kuwauliza kama mngetaka tuwapokee ili mutigoke tu kuhingia watho wa kuria giathi, muke mutuike amwe ngwataniro ya irio cia Mwathani na mutuike andu a kanitha, na tuguka gutuika amwe andu a kanitha muwe watumishi katika nyumba yake Kristo. Mngetaka tuwapokee na njia hiyo? Mukwenda tumwamukire uguo? O ndarenda. Mukwenda tumwamukire uguo? Ungeraga no gwira tondu it is a willing, it is a hard decision. Mukwenda tumwamukire uguo? Thank you, thank you. Na kwa hivyo nitawaulizeni ni undu wa igongona riri na ni undu wa guthie irio-ini cia Mwathani, hata ikiwa tulikuwa tumekiri imani ya mitume hamwe na andu aya, turugame hamwe nao tumbure uria twitikitie nigetha turute wira ucio. Na nyinyi ndio sana ili tuwapokee katika hiyo imani. Murutitwo na Gikuyu kana Githungu kana Githweri? Githungu? Aria angi Gikuyu? Muri a Githungu inyuothe? Gikuyu? Andu aria Gikuyu mwena uria kwenda mutukanie ruga, wale wa Kizungu upande huu. Kwa hivyo wewe wa Gikuyu na hata wewe, haya upande huu ni Kiingereza, sawa? Nigetha mwatu wa kuuga muge mwe hamwe uguo. Haya, twende kazi. 1 2 go. Amen. Kanitha ni uikare thi. Ni ngwenda kumuria ciuria ici na njira ya haraka, na ngikorwo niguo mundu agacokia niguo na ngoro yake. Ni watua ringi ati ni uriregaga shaitani na mohoro make mothe, ona utiganage na maundu mothe mataiguaine na uhoro wa Ngai. Ongorwo niguo uge niguo. Ni tumbura witikio ni
tukwenda tukwamukire metha-inĩ ya irio cia Mwathani ona kanitha-inĩ ngwatanĩro-inĩ o wĩtĩkĩtie maũndũ mau waumbũra. Ongorwo nĩguo uge nĩguo. Nĩ ũhete Jesu Kristo ngoro yaku yothe, ũkamũtua mũhonokia waku ona mwathani waku, na nĩ ũrĩkaga ũguo matukũ mothe marĩa ũgũtũra muoyo. Nĩ nĩkĩ ũrorio kana wĩ mũhonoku? Ongorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Nĩnjũĩ nĩ mũrĩ arute ũhoro wa ũhikania na ũkarutwo kũringana kĩtengo kĩa mũndũ, ongorwo wĩ mũhiku, ongorwo ndũrĩ mũhiku, ongorwo wĩ mũirĩtu, tondũ ndirakĩona anake kĩrathi gĩaku mũhunjia kĩrarĩ gĩa ndeto ĩyo nĩnjũĩ mũrĩ arute. I know there is a topic on Christian marriage. Rĩu ndĩmũrie kana nĩ ũrĩa athĩkagĩra watho ũrĩa Ngai athanĩte ũhoro-inĩ wa ũhikania. Korwo nĩguo uge nĩguo, o kũringana na harĩa mũndũ arĩ. Nĩguo. Nĩ ũrĩrutaga indo ciaku imwe cia gũteithia wĩra wa Ngai na ũrutage na kwenda gwaku ona kana ta ũrĩa kanitha ũrĩkanĩrĩte. Ngoro nĩguo uge nĩguo. Nĩ ũrĩgeragia kũmenyithia andũ angĩ ũhoro wa Ngai nĩgetha onao metĩkie na mahonokio. In any case, it's a call to evangelism. Tene kanitha-inĩ ũyũ ndũngĩamũkĩrire mũndũ ũguo tũramwamũkĩra ũtambĩte kũrũgama na ũrĩa ũhunjĩirie hau thutha. That was the apostolism of the church. Rĩu tũrenda kũũria nĩ ũkũrehe mũndũ ũngĩ akarũgama ta hau ũrĩ. Ongorwo nĩguo uge nĩguo na ũmenye wĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ ya kanitha wake. Nĩguo ũrĩkaga. Maũndũ macio ũrĩmekaga o wĩhokete hinya wa Roho Mũtheru. It's not about our power, it is about God enabling us. Nĩ ũrĩkaga ũguo. Kanitha rũgamani na waya macarĩrio mareherwo cautions tũhoe as we do that. Unyite na guoko ojikara hage nawe dekue eire muti. Tulia imaru. Nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani niĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona ũriri wa igũrũ. Athũĩta angĩnyona wathi ũngĩo ona ũru ũhithe. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani we ndũrĩ waga ndungata ciaku cia kũrũgama na wĩra waku, ndũrĩ waga kwĩĩtĩra andũ aku moke kũrĩ we nĩgetha magũtungate. Thengio nĩ tondũ wa kũrathima kanitha ũyũ na ndungata ici ciaku aya maiguĩte mwĩto waku na makeheana nĩgetha marutwo maũndũ makoniĩ wĩtĩkio na marutwo maũndũ makoniĩ mĩtaratara ya kanitha nĩgetha rĩu mamũkĩrwo matuĩke ndungata ciaku nũmu thĩinĩ wa ũtungata ona matuĩke a kwamũkagĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo rĩrĩa kwĩna gĩathĩ kĩu gĩtheru.
twahoya marathime riu moka kurutirwo wira ucio ona tukimamukira ngoro ciao utume makoro meheanite hariwe ona koro makoro mehothete thiini waku nigetha umatue magongona me muoyo na umateithie gutua matua ati ni meguguturira na matigaguconorithia kimairigire na hinya waku utume Ngai ithuĩ makorete twikuo Mwathani utume tumamukire wega na tumende ona iheo iria mekirite thiini wao witikire ihuthike iguru rigutheremia uthamaki ucio waku kimarathime no monekanire no meke wega ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu amen. Rugamani kanitha ikarani thi tukae kando kidogo nigetha nitukumwamukira na guoko gwitu kwa urio as a sign of fellowship no mbere ya turutite wira ucio twite aria mokite on transfer so that we may receive them one touch. Aria mokite on transfer kama umekuja on transfer unaweza kuja. We have one name, Beth Wangari from PCA Makongeni. Beth Wangari. Ni kuna watu wamekuja na transfer na maybe jina lako halikutajwa hapa, lakini hatujawahi ndoa mumarore nigetha hata Terry ona Terry ni transfer yake ikuo kani riu haha mbere timu acio ni kando. Familia zenu ziko ama ni wewe pekee? Wewe ni wa district Berea, Riverside, El Shaddai, Zion, Bethlehem. Bethlehem mko pamoja? One Riverside. Wapigieni makofi kwa gutua itua ria gukaitura riri na magatua itua watakuwa wakishiriki nasi. Kulikuwa na many choices, munge make decision ya kwenda PCA Baraka na kwingine na kwingine, lakini kuamua kukuja Mukoyo, we don't take it for granted. We receive you with a lot of humility nigetha kumundu imete aigua ati ni akinya kuri aragirire ni gukinya na agiuka ti guikara thi ni gwika atia ni gutungata na guhuthira iheo iria mundu enacio ni undu wa wagiriru wa uthamaki wa Ngai. Rekei tuhoe kanitha ni twakugoca na twakwambararia ni undu wa ndungata ici utumite ciuke na itu join thiini wa kanitha uyu na parish ino ya Mukuyu. Na riu ihinda riri turamamukira officially thiini wa ngwataniro yitu ni tugukuhoya marathime na tugaguthaitha o toguo mokite mari ageni o ihinda riria mundu okire wetikire maigue ati guku nikuo destination iria meriragiria thiini wa ngoro ciao eri, na wetikire gutuma moke magutungate through their districts and also through various groups in this church. Na ni tugukuhoya ndukareke kiheo na kimwe kiurire thi, itikira iheo icio cie thiini wao ciarahuke nigetha magutungate marugame na wira waku ona meohanie na ndungata iria makora kuu district-ini nigetha wira waku uthii ukihuthaga na ukigiaga na ugaciru ona ukigiaga na uingi. Kimarathime ni twamahoera umahe a good landing ona umahe gwitikirika ona umahe kwendeka ona umahe wendo muingi wa gugutungata ihinda riri me thiini wa parish ino. Twahoya uguo ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu. Ugani ameni. Athuri a kanitha okai ili tupatie hawa mkono wa ushirika tunapowapokea kwa niaba yenu kuri andu amwe moimite makanitha mangi
magatua itua rĩa kũjoin Presbyterian in PCA waheo rĩrĩa ũkona nĩ wageithio na guoko kwa ũrĩo wĩragwo ĩ mwĩtĩkĩrĩku kũndũ kũu. Mwathani arogocwo. You are fully acceptable and you are there as a key person in our fellowship. Unyite na guoko jikara age nawe nekue heire muti wakwa kwa mbego jikara age nawe emarina aine bode negena auneidie kuhotana mwanani waitueni ndukangiga nanigwe angona aiwa aigoro oine oaria anuita angigona maundu maingi ni undu wa interest of time. Kaidire be seated na muigue muri amukire na muigue muri ngwataniro hamwe na ithuĩ. Feel free to serve God with us. God bless you. Apigieni makofi. Rekei tuhoe. Ngai we mwene hinya wothe woe wikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ. Onamo meciria mao mothe makamenyekaga nĩwe. Na gũtirĩ ũndũ wa hitho we ũtoĩ. Nĩ twagũthaitha ũtherie meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gũciĩkĩra Roho waku Mũtheru thĩinĩ wacio. Nigetha ithuĩ tũkwendage kũna ona ningĩ tũgocage rĩtwa rĩu rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ĩtĩkĩra kũgĩa na ithuĩ ihinda rĩrĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩno theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake. Wĩtĩkĩre Ngai gũtwĩta nigetha twĩthuthurie ngoro citũ tũtanarĩa mũgate ũyũ na tũtananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Mwathani ũtũteithie kũgĩa na ngoro Mwathani ya kwĩrira kũnene. Ũtũteithie kũgĩa na ngoro ya kuohanĩra na kũrekanĩra. Mwathani ona ũtũteithie kũmenya atĩ nĩ ũtwĩtĩte ũtheru-inĩ ũrĩa wonekanire na ũndũ wa thakame ĩyo yaitĩkire hau mũtharaba-inĩ. Mwathani tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku theru we Mwathani ũiyũrwo nĩ tha. Ithuĩ tũkĩhokaga ũthingu witũ no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku icio nyingĩ itangĩgereka. Na nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩ twakũhoya ũtũme wĩtĩkĩre ũtũme tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo ũcio mwende ona tũnyue thakame yake. Mũrĩre na mũnyuĩre o ũcio wa wĩtĩkio o ũrĩa ũngĩtũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake hingo ĩtarĩ mũthia. Nake o taguo atũre thĩinĩ witũ. Tĩkĩra kũigua mathaithana maitũ na mahoya maitũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithuothe tuge. Na rĩu wendo wakwa igua iwega ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ. Naguo nĩguo ũyũ atĩ Mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo we oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũheanwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. O ũguo noguo marĩkia kũrĩa oire gĩkombe na akiuga atĩrĩ,
Gikombe giki nikio gia kirikaniro kiu kieru kiingitio na undu wa thakame yakwa. Ikagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, na nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu, inyuĩ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa we agoka. Na ithuĩ nĩgetha ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo ho wega, o ta ũguo Mwathani Jesũ onanĩrĩirie na agĩathana, rĩu reke ithuĩ twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno twĩke o ta ũguo we ekire. Ta ũrĩa Mwathani Jesũ oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, nĩguoya indo ici mũgate ona ndibei, na ta ũrĩa we mwene ahoire na agĩcirathima, keina ithuĩ ndĩmwĩte tũrũgame mbere yake ũcio twĩtĩte kĩrugo-inĩ gĩkĩ gĩake, tũhoe, tũmũrehere mathaithana ma ngoro citũ, ona tũmũrehere mũhera wa ngoro citũ. Rũgamani mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda. Tũma rĩu Roho waku Mũtheru atũtongorie tũgĩgũcokeria mũhera we Ngai wa tene na tene. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe. Amwe nĩ ũtũire kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. Nĩ tondũ we wiki nowe wombire igũrũ na thĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Nayo mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũire kũgocaga o hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra, ĩgĩkũinagĩra, ĩkiugaga atĩrĩ, gũtherarĩ, gũtherarĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ ithe witũ nĩ tũgũgũthaitha mũno warahũre ngoro citũ, nĩgetha ona ithuĩ hamwe na araika aku acio anene na matũũraga mbere yaku, tũkũgoce na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte. Ningĩ tũkũgoce nĩ ũndũ wa iheo ciaku ciothe njega, irio ciothe ũtũitũrũragĩra na ũtũheaga. No mbere ya iheo icio ciothe Ngai, nĩ tũgũkũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende cio warutire nĩgetha ithuĩ andũ aku tũkũũrwo ũũru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake, twakũgoca nĩ ũndũ wa mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, twakũgoca nĩ ũndũ wa mĩnyamaro yake mũtharaba-inĩ, twakũgoca nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩrĩa tũkuĩrĩire nakĩo, twakũgoca nĩ ũndũ wa kũriũka gwake. Ningĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa ahotire ũhoro wa mehia naguo na akĩhota ũhoro wa gĩkuũ. Ningĩ Ngai no tũgũkũgathĩra ta kanitha ũhoro wa kũheanwo kwa Roho Mũtheru, ona ningĩ kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo ithuothe kĩa ũrĩa Jesũ agacoka rĩngĩ ena riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani we mwene Jesũ Kristo atwathire, nĩkĩo rĩu twarũgama mbere yaku metha-inĩ ĩno yaku theru, tuonanie rĩu kĩririkania gĩake ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha twĩnyihĩtie o mũno atĩ ũtũikũrũkĩrie rĩu Roho waku Mũtheru, nacio iheo icio tũhete ici tũigĩte mbere yaku, ũtũrathimĩre cio, ona ũtwamũrĩre cio, nĩgetha mũgate ũyũ ona gĩkombe gĩkĩ tũkuoya ituĩke cia kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, ona thakame yake harĩ ithuĩ, nĩgetha tũkĩiyũkia indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa, ona nĩ thakame yake tũkũnyua mũrĩre na mũnyuĩre o ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake hingo ĩtarĩ mũthia, nake o taguo atũũre hamwe na ithuĩ. Na nĩ twakũgoca ũguo hamwe, twakũgoca we Ngai Ithe, we Ngai Mũriũ, we Ngai Roho Mũtheru, Ngai ũmwe, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge amen. Tuikareni. Jesu nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩ
tekera kũngwĩra ona tarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tarĩ mbere gĩaku ĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa tabuthaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanogere kuo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Na rĩu nĩ tũgwĩka o ta ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo atuonereirie na ningĩ agĩtwatha tũgekaga o ũguo o tũkĩmũririkanaga we tondũ we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai toguo tweka akĩwenyũra na akiuga atĩrĩ kei mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ithuothe tuge nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩragwo nĩgetha Ngai tũmĩoya muoyo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũhegoya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti nayo mĩkuru ya rika na irĩma. Kei mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Jesu akĩanĩrĩra kũrĩ arutwo ake agĩkĩmera ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Stick together. Ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. No taguo ningĩ oire gĩkombe marĩkia kũrĩa na akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa. Agĩkĩra arutwo ake ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuagĩra na nĩgetha mũndirikanage. Ithuothe tuge Ngai ũrĩa warĩho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga.
kĩrĩkanĩro kĩu kĩagĩire hona nĩ mũndũ na Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Jesu agĩkĩra arutwo ake rĩrĩa rĩothe mũrĩnyuagĩra gĩkombe gĩkĩ ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikanage. Take together. Arĩa othe metĩkĩrĩtio nĩ kanitha gũka kwamũkĩra metha-inĩ ĩno, ona inyuothe mũrĩ rũgendo-inĩ rwa gwĩka ũguo, hĩndĩ ĩyo ya gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani kĩa mbere, Jesu nĩ ataũkĩirwo nĩ rũgendo rwa arutwo ake, na nĩ ũndũ ũcio akĩmatigĩra thayũ wake nĩgetha ũmaikaragie. Rĩu ona inyuothe mũkĩte metha-inĩ ĩno na arĩa mũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũka metha-inĩ ĩyo mũtarĩ mũrakinya, thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuothe na ũrotũrania na inyuĩ. Ugani ameni. Nĩgetha tũgĩe na order nĩ mũramenya ũrĩa tũkoretwo tũgĩka. We start with the fired wings na tũkaga ũguo. Ũguo tũkwambĩrĩra rũ ici cierĩ nĩgetha arĩa twamũkĩra oro rĩu. Sorry, thank you session clerk for that. Echo evangelist ũka haha nĩgetha utongorie kĩrĩndĩ kĩu as they come. Mũgũtũmĩra reni ĩrĩa ya mũico. Kwa hivyo wale wote tumepokea, karibuni kwa hii raini. Mũgũkanĩria mũrĩa mbere. Twambe tũtigĩrĩre nĩ twamwamũkĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno. That is how it goes. Wale ambao tumepokea mko wapi? Mungekuwa mmesimama. Kujeni upande huu. You know mũke direct, although we are receiving you. Kujeni direct. Ũguo mũkuona mũhunjie ka mwĩke guo. Twambe twamũkĩre acio tondũ nĩ ishara ya kũmetĩkĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno. You can come anywhere. You can pass anywhere. Ona korwo ndĩkĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũhea naguo nĩwe
thire wa mehia Thank you. Mũndũ wothe ũtaratumĩra the alcoholic one ũkehe Timothy nĩho hena the non-alcoholic. Tukwambĩrĩra the far end wings uko nyuma, tunakuja alafu tunarudi hivyo, tutamalizia na the rows za katikati. Wale wako juu kwa sababu si wengi wanaweza teremka tu as we do the far wings. Karibuni. Anza wiki hii na wingi ile kutoka kule nyuma unakujia hapa mbele, unarudia upande wa mwisho. Narudi hivyo, unakujia hapo, unaenda hivi. Ukani. Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thire wa mehia
Nitwagucokeria ngatho Mwathani Jehova nĩ tondũ wa kanya gaka gagũtuĩka agũcemania nawe through the Lord's table. Nitwagucokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo ici ndungata ici ciaku ciatuĩka cia gũtambũrũkia guoko na kũneana ikĩruta wĩra nyũmba-inĩ yaku ũrotuĩka wa gũtungata ngoro ciao na kũmaramĩria mĩhaka na kũmeka wega, na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩwe mwathi na mũtongoria wa ngoro citũ. As we wind up, uria mwene inyuĩ ti inyuĩ ene nĩ ũndũ inyuĩ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũgĩkĩrutĩrwo thogora mũnene, tondũ ũcio maũndũ-inĩ mothe ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesũ oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo gũkũigana, ũrĩa wa gũtoorania we nĩ ngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndatoranirie na ngĩikaranĩra nawa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Tũrũgame nĩ ũndũ wa kĩrathimo. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, moko-inĩ ma Ngai ũcio wĩna ũhoti wa kũmũhotanĩra na kũmũtooranĩria. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio ũtacaĩire mũrũwe nĩgetha atũhonokie. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio wĩkaga maũndũ mothe marĩa marĩ ũhoti-inĩ wake na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũrema, nĩgetha andũ acio akũrĩte matũũre mena ũiguano nake. Rĩu gĩikareni moko-inĩ mau ma Ngai, tha-inĩ icio ciake mũrokenagĩra thĩinĩ wacio. Njĩra-inĩ cianyu ciothe mũrwaragĩrwo nĩ ũtheri wake. Ikĩro-inĩ cianyu ciothe aramũhĩtũkagia. Maũru-inĩ mothe aramũhoreragia. Maũndũ-inĩ mothe manyu mũroiganagwo nĩ wega ũcio wa Ngai. Rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana na inyuĩ wiki ĩno, kĩroikarania na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩromũtongorio na mũkĩgĩra ciana macukuru ona igĩũka kũmũkora. Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu mothe, na nĩ rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, amen. Nĩ kwaura mbura tũkĩheana gĩathĩ, we give all the glory to God. Na number 2, tũkĩgeithia ũcio ũngĩ ũmwĩre aririkane District Wednesday. Mũririkanie ndakariganĩrwo. Ndakariganĩrwo, that is very important. Number 2, deacons mũtuoere kandi cia gĩathĩ, mũtuoere kandi cia gĩathĩ nĩgetha isaĩnwo ta ũrĩa ũrĩ mũtugo wa kanitha. Thank you very much. Bwana asifiwe.
ndĩrahopu nĩ mũranjigua nĩ twagoca Ngai nĩ hau twakinyio na twacokeria moderator witũ ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩthaka. Niĩ ngũtongoragia nĩ ũndũ wa ageni nĩyo Darusi wa Njohi ahonoketio na akamenyererwo nĩ Ngai. Rĩu rekei tũhoe nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai na kũrĩkia. Tũrahoya nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa gũtũkindĩria thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ watũruta maũndũ maingĩ Ngai, ona ningĩ wathikĩrĩria mahoya maitũ. Nĩ twagĩa na wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ Jehova tũkĩambĩrĩria wiki ĩngĩ Ngai, nĩgetha glory ĩgũcokerere na ningĩ tũkaraha wega waku mũthenya wa kiumia. Ũrogocwo na ũrokumio Mwathani, tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩkombe gĩa cai, ona ningĩ kĩrĩa tũkũrĩanĩria. Twaciamũkĩra na ngatho Ngai, tũkĩmenyaga nĩ ũkũririkana arĩa matarĩ, nĩkĩo tugi waku thiĩ na mbere na gũtũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya ningĩ nĩ twetĩkia. Amen. Mũthiĩ wega, mũtongorio nĩ Ngai. Praise team. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria nduka ĩni nĩ ũmagitagĩra no tani mũingĩ kuma na ũgociro gũcokerera Baba na ũgociro gũcokerera ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara